Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Jona 3, kamweri ka ĩmwe nginya ga ithano na ga ikũmi. Na rĩrĩ, Mwathani nĩarĩirie Jona hingo ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũkarĩkinyĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Jona agĩgĩathĩkĩra Mwathani agĩthiĩ Nineve, itũũra rĩu rĩarĩ inene ũguo atĩ mũndũ angĩarĩtuĩkanirie na thikũ ithatũ. Thutha wa rũgendo rwa mũthenya mũgima atuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩu, Jona akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiuga atĩrĩ, No mĩthenya 40 ĩtigaire Nineve ĩharaganio! Andũ a Nineve nĩ meetĩkirie ndũmĩrĩri ya Ngai, magĩcoka makĩanĩrĩra atĩ kũgĩe na ihinda rĩa kwĩima irio. Magĩĩkĩra nguo cia makũnia, mũnini na mũnene, nĩguo monie Ngai ũrĩa maherete mehia mao. Ngai agĩkĩona atĩ nĩ meerirĩte na makarũnga mĩtugo yao mĩũru. Nĩ ũndũ ũcio, akĩĩricũkwo akĩaga kũmaherithia ta ũrĩa oigĩte nĩ ekũmeka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Menyithia njĩra ciaku, wee Mwathani, menyithia njĩra ciaku, wee Mwathani. Mwathani, menyithia njĩra ciaku, nduta nĩguo ndĩcimenye. Ndongoragia na ũhoro waku wa ma, na ũndutage, tondũ wee nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ũũhonokagia. Wee nĩwe njikaraga ndĩhokete hingo ciothe. Icokia, Menyithia njĩra ciaku, wee Mwathani. Ririkana, Mwathani, tha ciaku o na ũtugi waku, iria ũtũire wonanagia kuuma tene. Njohera mehia o na mahĩtia ma wĩthĩ wakwa, ndirikana, Mwathani, kũringana na ũtugi o na wega waku. Icokia, Menyithia njĩra ciaku, wee Mwathani. Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega, tondũ ũcio-rĩ, nĩonagĩrĩria ehia njĩra ĩrĩa nũngĩrĩru, atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhooto, na akamarutaga ũrĩa we endete. Icokia, Menyithia njĩra ciaku, wee Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorinitho, 7, kamwari ka 29 nginya ka 31. Ndĩroiga atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahinda marĩa matigarĩte nĩ manini, na kwoguo arĩa mahikanĩtie nĩ maikare ta matahikanĩtie, arĩa mararĩra maikare ta matararĩra, arĩa marĩ na gĩkeno maikare ta matakenete. Arĩa maragũra maikare ta matarĩ ene kĩrĩa magũrĩte, nao arĩa mehang'agia na maũndũ ma thĩ maikare ta matarĩ namo, tondũ thĩ ĩno ũguo ĩtariĩ yerekeire gũthira. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1, 14 nginya 20. Na rĩrĩ, Johana aarĩkia kũnyitwo, Yesu agĩthiĩ Galili akĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai, akiugaga atĩrĩ, Hingo nĩ nginyu, naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu aageragĩra ndere-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona Simoni na mũrũ wa nyina Anderea magĩtega thamaki na ngara, tondũ ũcio nĩguo warĩ wĩra wao. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, Ũkai mũnũmĩrĩre, na nĩ ngũmũtua ategi a andũ. Ihinda o rĩu magĩtiga ngara ciao cia gũtega thamaki makĩmũrũmĩrĩra. Nake aathianga hanini, akĩona Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina me gatarũ-inĩ magĩtuma ngara ciao. Akĩmeta o na ihenya, nao magĩtiga ithe wao Zebedi hamwe na arutwo ake a wĩra gatarũ-inĩ, makĩrũmĩrĩra Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mathomo ma ũmũthĩ maratwĩra tũhingũre ngoro citũ nĩguo ciamũkĩre mũtũũrĩre mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Andũ a Nineve nĩ maahingũrire ngoro ciao makĩamũkĩra ciugo cia mũnabii wa Ngai Jona, makĩĩrira mehia mao, nake Ngai akĩmaiguĩra tha ndamaninire. Arutwo a Yesu nĩ maiguire Yesu ameta, nao magĩtiga wĩra wao na andũ ao, makĩrũmĩrĩra Yesu na ngoro ya wĩtĩkia na ya kwĩheana wĩra-inĩ wa Ngai. Nao Akorintho makĩĩrwo macagũre kana megũkenia Ngai na mũtũũrĩre mwega, kana nĩo megwĩkenia na maũndũ ma gũthira. Mũthure Paul agĩkĩmateithia kũguũkĩrwo nĩ mĩthiĩre na njĩra cia Ngai. O na ithuĩ Yesu nĩ aratwĩta, na ndararora wagĩrĩru kana ũkinyanĩru witũ, no arenda twĩrutĩre tũmũrũmĩrĩre nĩguo atũthomithie njĩra iria njagĩrĩru. Kwa ũguo, igua mũgambo wake ũgĩkwĩra wĩrire nũmĩrĩra, na hatirĩ na nganja wamũrũmĩrĩra, thĩ ĩno ĩgĩthira ndũgũthiranĩra nayo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.